Mbĩtĩka ici ikanjia tarĩki 2 mweri wa 8 na ngucanio ya mbere ĩgacemanithia athagania a mbĩtĩka ici Tanzania ĩrĩa ĩkang'ethanĩra na timu ya Burkina Faso kĩharo-inĩ kĩa Benjamin Mkapa. Kenya ĩkĩrika kĩharo-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ kũrĩa ĩkahingũra ngucanio cia makundi na timu ya DR Congo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi. Kenya ĩgathaka ngucanio ya kerĩ na Angola ĩndĩ rita rĩrĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Tarĩki 10 Kenya ĩgacoka kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kwambũrana na Morocco mbere ya ĩcokete kĩharo-inĩ kĩa Nyayo rĩngĩ kwambũrana na Zambia tarĩki 17. Tiga ngucanio cia Kenya, kĩharo kĩa Nyayo gĩgathagania ngucanio ingĩ 5 iria igacemanithia Morocco na Angola, DR Congo na Zambia, Angola na Zambia, Morocco na Zambia oro ũndũ ũmwe na ngucanio ya DR Congo na Morocco, gũkũ kĩharo gĩa Kasarani gĩgĩthagania ngucanio ĩngĩ ĩmwe gatagatĩ-inĩ ga Zambia na DR Congo. Kenya ĩkĩhũthĩra iharo cia Kasarani na Nyayo ĩgathagania ngucanio cia gĩkundi kĩa A kĩrĩa kĩrakuruhania timu ingĩ 4 cia Morocco, Angola, DR Congo na Zambia. Ngucanio cia gĩkundi kĩa B igakorwo kĩharo-inĩ kĩa Benjamin Mkapa bũrũri-inĩ wa Tanzania na timu iria ikang'ethanĩra nĩ athagania Tanzania, Madagascar, Mauritania, Burkina Faso na Central African Republic. Kĩharo kĩa Mandela bũrũri-inĩ wa Uganda gĩgathagania ngucanio cia gĩkundi gĩa C kĩrĩa kĩna athagania Uganda, Niger, Guinea, Algeria na South Africa, gũkũ kĩharo kĩa Aman bũrũri-inĩ wa Zanzibar gĩgĩthakĩrwo ngucanio cia gĩkundi kĩa D kũrĩa kwĩna timu ya bũrũri wa Senegal, Congo, Sudan oro ũndũ ũmwe na Nigeria. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.